Ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ itũũra-inĩ rĩa Igegania Gatundu ya rũgongo, kũrĩa aikari matigĩtwo magĩtara hathara itarĩ gĩthimi kumana na ngero ici. Wa ica ikuhĩ kũiywo arĩ Ann Mbũgua ũrĩa ũraiyirwo ng'ombe ciake igĩrĩ. Nĩ gĩko kĩrĩa kĩmũtũngĩtie kĩgirĩko kĩnene, amwe kinaya aya maratigire nginyagia mathĩnja mbũri ciake igĩrĩ. Niĩ ndirĩ handũ hangĩ ndutaga ũteithio, ndutaga wĩra na moko makwa na ndiaga ona ndĩtũũra rĩrĩ nĩ ira. Ndĩtungumanagia ngaruta wĩra mũritũ nĩgetha mũtũũrĩre wakwa ũtuĩke successful. No rĩu mahandĩte ta manyunĩte moko, ndĩrongera ngarigwo ngũrora nakũ. Ng'ombe ici ciraiyirwo nĩ cia mami na tũrerete na thĩna mũingĩ mũno na ng'ombe ici. Actually tũthomithĩtie na gũkama, agokĩra tene gũkama, iria rĩu endia nĩrĩo endagia iria rĩu nĩguo tũgĩkũra tũkona gĩa kũrĩa na gũthoma. Aikari makiuga atĩ gĩko gĩkĩ tikĩo kĩa mbere, amwe aikari itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ maiyĩtwo mahiũ mao kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmacũngĩrĩria hathara nene. Rĩu ũyũ arokire araiywo arabu atiga atũratũrĩrwo mbũri igĩrĩ irakua. Ujire mũndũ ũcio ndanarĩa nyama ici nĩma na nĩ acitigationwa. Ona njohi gũkũ nĩ twehererio, hata pombe ndio inafanya inachangia hii vitu. Kuna pombe hapa kuna pombe kadhaa tuondolewe, sababu watu wakikosa pesa na anataka kukunywa pombe, hata bangi iko tuondolewe. Rĩu marenda borithi na maabitha wathani wa matũũra gũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho, amu gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩa ũraikio ngono ihinda-inĩ rĩrĩa ngero ici cikoretwo cigĩtabanio. Thirikari nyumba 10 ĩrehanswo kana ĩreinforcwo, okorwo nĩ nyumba 10 ĩkũheo hinya makĩheo kanyamũ kanini at least nao nĩgetha rĩrĩ makĩrangĩra matũũra makamenya mararangĩra mena hinya wa mũhuko. Na tũkoria either mũndũ wa wendi mwega atũrore na ritho rĩa tha tũcokerio ng'ombe icio tondũ nĩ tũraigua ruo rũingĩ mũno. Grifotrainoro TV kuma Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.